Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. He kiugo mami anjĩraga ũmenye we ndũngĩtuĩka ikanga, ndũngĩtuĩka mũici, koguo no nginya ũthome nĩgetha wĩke atĩ ũrute wĩra wa karamu. Mũkũra kwĩra ndũngĩtuĩka nginya mũici. Ndingĩtuĩka mũici na ndingĩtuĩka ikanga tondũ wathe wakwa ndaciarirwo naguo, nĩ wathe ndekorire naguo, ndwangorire ndĩ mũndũ mũgima. So rĩu ũngiuga atĩ ndwĩriragĩria gũthiĩ rĩu rĩ Wambui we tondũ nĩ ũnjũĩ rĩ, we ũnjũĩ atĩa ngũĩ ũguo rĩu ingĩkĩrirĩria gũthiĩ ta rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ Mombatha nĩguo, koguo itarĩ ndathiĩ Mombatha rĩ no ngũtarĩrie ũhoro wa Mombatha. Aca No tondũ nĩ njũĩ Juja rĩ rĩrĩa ũkũrĩte tondũ nĩ ũkũrĩte rĩ nĩ wakuonia njĩra, nĩwe wanjĩra na wanjĩra harĩa, so ndingĩhota gũtarĩria ũndũ itarĩ nda experience na wanyita, koguo ndingĩhota kwĩrirĩria ũndũ itarĩ nda, tondũ ingĩanjia gwĩtwara ũmũthĩ ta rĩu ndĩ na mĩaka 32 nĩguo, ingĩanjia gwĩtwara ũmũthĩ it means I'll start with the baby steps. No ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno, niĩ reke njikare ũrĩa ndamenyerire nĩ sawa. Okorwo kũrĩa tũgathiĩ nĩ tũgetwara icokio, but for now niĩ reke njikare ũguo. Ndeĩtĩkĩrire no mami agĩtigwo na ndukunduku ya mwana wake ndagũtũraha, so ũgakora rĩu niĩ ndirakua mũrigo ũcio kũmũkĩra. So mami aragwo atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakwĩra ndingĩrirĩria gũthiĩ, mami aragwo ũngĩruta 400 rĩ mwana ũyũ ekũcanjarĩ rĩ no etware, mami akaigĩrĩra. Niĩ njĩkĩtwo canjarĩ ti ĩmwe ti igĩrĩ but canjarĩ 8. Ngai o mami akĩgeria kĩ ũthiĩ ndĩtware Wambui na mam ndũrĩkwo canjarĩ nĩ kũrwara. Aca Mũretha magũrũ nĩ tondũ he ndagĩtarĩ ũmwĩrĩte mwana ũyũ angĩtwarwo thibitarĩ fulani ekwo canjarĩ na ekĩrwo plaster mwana ũyũ nĩ agwĩka atĩa. Na tondũ mami anyendagĩra wega nethaga wagĩrĩru wakwa rĩ, mami witũ andwarire canjarĩ 8. Ndagĩtarĩ athomete mĩaka 12 mĩaka 10 but ndangĩra mami atĩrĩrĩ it's a brain damage so it has nothing to do with my legs, it has everything to do with my brain. It's a brain damage. Na brain ndĩkagwo operation. But because I wanted money, gwĩciria ndagĩtarĩ andoraga ũguo akona kamwako gake nĩ gagũthira akanjĩka canjarĩ. Ngai ũyũ rĩ nĩguo ndũnyite it is then ti thaa ici. Ngai ũyũ ararĩ kũ? When I was being rejected by 5 colleges, where was God? Na rĩu nginya rĩrĩa ndĩrecirĩtie Wambui wa Mwangi nĩ anyita guoko nĩ ngũthiĩ kwa admit, onao nĩ mandega. Mauga nĩ magwĩtĩkĩra nĩ itĩo ningĩ nĩ marega. So where is God? So I told my sister I am not an atheist because I've not decided, but I'm a protagonist. Ũgĩthiĩ kwa mbere magĩkwĩra atĩa? Ndathiĩ kwa mbere manjĩrĩria atĩrĩrĩ gũkũ tũtiandĩkaga, nĩ tũngĩakwandĩka by the way. In fact ona wĩna mũgambo mwega wa voice over na mũgambo mwega wa radio, but tũtiandĩkaga mũndũ ũtarĩ ngari. Rĩrĩa ũkagĩa ngari rĩ nĩ watũhũrĩra ngĩũria atĩrĩrĩ, ngari na mũgambo iratwaranĩra kũ? Ngari na mũgambo iratwaranĩra kũ, number 1. Number 2, ona korwo ngari was the only requirement Wambui, family itũ ndĩngĩagire gũikara thĩ ngũrĩre ngari angĩkorwo nĩo marabatara. Na kĩu nĩ kĩcingizio nĩwe nĩkĩ? Niĩ nĩ nderagwo nĩ karũ atĩrĩrĩ reke ngũhe 2,000 woe Uber nĩgetha ndũgacererwo nĩ kĩ nĩ kanitha. Ngamenya karũ ndũrĩ mũgĩ kũngĩra we, kana 2,000 njoe Uber ngoya matatũ ngarĩha gĩbaũ ngakinya kanitha, 2,000 ngatwarĩra ũyũ arĩhe rent. Kau nyũmba ĩno nĩ ũkomaga ĩno ũrathiĩ kũrĩha rent? Nĩho tũrathiĩ. Okay. Tũthiĩ o kahora ikinya gwa ikinya. Ndamwĩra nĩ ndĩmwendete rĩ tondũ nĩ aramenya nĩ ndĩmũrĩagĩra 2,000 o kiumia rĩ ici cia Uber rĩ, tondũ niĩ ndekaga mathabu marĩ ndĩna gĩbaũ gĩa kũnginya kanitha, ndĩna gĩbaũ gĩa kũnduta nyũmba, gĩa kũnduta kanitha kĩndware nyũmba, koguo ndĩna 40 days. Thikũ icio na atumia maragĩsupport athuri ao na andũ mendete. Ngwĩra mwana itũ wanjũria kana nyũmba ĩyo nĩ ndakomaga. Ĩni ĩno ũrarĩha. Anjĩria atĩrĩrĩ we nĩ anyendete
no roho ndarĩtie koguo tweterere na rĩu nanjĩra nĩgetha twendane no nginya thome madrasa na ngorwo ndĩ mũithĩramu na ngorwo ndĩ mũithĩramu we ndangĩcenjia tuĩke kĩrĩa niĩ ndĩ wanyita ũcio nĩ ũngĩ ũcio ũngĩ anjĩrire okorwo ndĩramwenda thome Bible from Genesis to Revelation in 4 months. When you have met the Bible from Genesis to Revelation. Atĩ nĩ arĩikaraga ũguo akanjũria Matthew 7:1. Taga gũcokia ũrĩa andĩkĩtwo nĩ twatigana. Nĩ kĩhiko mũrathiĩ kana nĩ kanitha mwarĩ mũhiko? Anjĩria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraikaria ũguo ndĩrona kamũira ũthiĩte college no athi mĩaka ĩna. Ngũikara mũno itagĩte mwana. We ndũngĩaciarire? Ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ ndathi college ndarathi nguĩte nĩ akũhoire mwana ũcio mũima? Aca anjĩrie roho ndarĩtie ngĩmũria atĩrĩrĩ ndathiĩ college rĩ ndĩrathiĩ na hinya wa ũndũrũme kana kana nĩ ũkwaria ũrĩa ũkwenda no rĩu agĩũka na nda tũrakĩ discuss kĩ na ti yakwa hihi nĩ ũrĩ warĩa ngima ya mũtu wa Daddy's Choice? Ngima to ngima tu. Daddy's Choice nĩ mũtu ũraruga ngima ĩna cama mũno na ĩrĩ na indo cia gwĩkĩra hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu ũkonyoragwo ũbacĩrĩirwo na ũtheru nĩ Mũkenya na thogora wa Mũkenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mũtu wa Daddy's nĩ ũmata wendo wa mũciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV kuma itũra rĩa Masto gũkũ nĩ wondi ya Kalimoni mwena wa Juja kaunti ya Kiambu no Thũmbĩ na Rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania naniĩ mwarĩ wa Wangobu ngĩaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Gakure Wanjaria. Gakure Wanjaria nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩikara na mawathe no nĩ etĩkĩrĩte agathiĩ thukuru agakorwo ekĩte kothi na nĩ erutagĩra wĩra wake na moko make na no nyende tũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria nĩgetha tũkũmĩrĩrie we wĩ hau angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩna wathe no kona atĩ maũndũ maku kana mũtũrĩre waku nĩ wakinyire mũthia ndũkae kwĩmena na ndũkae kwĩira. Na tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda gũkũria wĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra kana kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ya Kanyaka Ũhoro na njĩra ya kũ-like gũ-subscribe kana gũ-share na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrania hamwe tondũ tũkinyĩte haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa wendi waku na gũtũnyitĩrĩra we mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV. Gakure. Yes. Ũhoro waku? Mwega mũno. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo. Na ndĩ thayũ. Nĩ tũhanania ũrĩa. Na ndianangĩte. Akĩrĩ guo. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ona nĩ ngenete mũno. Tamba ũrore kamera ĩno ĩ ũgeithie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro ũmwĩre wĩũ. Yes. Na ũrĩa wĩkaga. Rĩu rĩ njĩtagwo Gakure Wanjaria nyumĩte Mĩoro gatũra getagwo Kagongo ngaciarwo nĩ the late Lucy Wangũ Wanjaria na ngaciarwo nĩ the late Zaveri Wanjaria. Ndaciarirwo mĩaka 31 mĩthiru. Nĩ njugaga ndihithaga mĩaka tondũ rĩrĩa ngahurũka no arĩa magoka kũhurũkia nĩ makandĩkĩrwo harĩa kĩanda mũtigairĩ arahurũkire na mĩaka igana ũna koguo ndũrathiĩ na ihenya ndihithaga mĩaka. Yes. Yes. Na rĩu rĩ hihi nĩ ũngĩatwĩra tũtanathiĩ na mbere nĩ atĩa wĩkaga? Niĩ ndutaga wĩra wa gwetha wĩra tondũ nĩ ndagĩthomire no nĩ tũgũkinya hau tũkĩaria ũhoro wa challenges cia gwetha wĩra wĩna wathe. So nĩ njĩkĩte certificate in radio journalism. Wow. Ngacoka ngeka certificate in counseling psychology. Wow. Yes. Congratulations. Thank you very much. Wĩ mũndũ wa bata. Nĩ thengiũ. Kwendete mũno. Nĩ ngatho. Tondũ ndwĩirĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩte. Nĩguo. Rĩu tũcoke rĩu itũra rĩa Kagongo atwĩra ciarĩirwo kũrĩa
kagongo na twaigua aciari aku matirĩ ho na mwene nyaga amahe kĩhurũko gĩtathiraga marohuruka thayo nĩ gũtuĩke guo nĩguo rĩu nĩ tũcoke gatũra kau kagongo njiguaga kwanyu mũgĩtwo mbarĩ ya maina ũtwĩre mbarĩ ya maina nĩ ya moĩkaine atĩa tũcoke tũke rĩu gwĩ Gakure mwenyewe rĩu rĩ mbarĩ ya maina rĩ nĩ kũrĩa nyumĩte tondũ o mũndũ kũrĩa umĩte nĩguo twererirwo nĩguo na rĩu kũu nĩkuo ndekorire na nĩ kũndũ nyendete mũno tondũ mũndũ ndoragĩra kwao nĩ ũhoro wa ma ona ingĩũka njikare gũkũ Juja ngacoka kagongo so kagongo nĩkuo ndaciarĩirwo nĩkuo ndarereirwo no tikuo ndathomeire so ndaumire kagongo ndathiĩ gũthoma mũciarĩtwo mũrĩ aigana na wĩ wa kaigana tũciarĩtwo njiarĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya atumia erĩ so ndiũĩ kana ũrenda njuge bamĩrĩ itũ kana bamĩrĩ cigĩrĩ ciana nĩ nyingĩ no kwanyu nĩ kũrĩ andũ marĩ igweta na nĩkĩo ũraigua ngĩkinyĩra mũciarĩtwo mũrĩ aigana he mũndũ ndĩrakinyĩra mũno no ko hihi nĩ ũreciria nĩ mũndũ ũrĩkũ ndĩrakinyĩra rĩu rĩ ndĩramenya nĩ ũrakinyĩra kũrĩa njiarĩirwo rĩ nĩkuo the late JJ Kamũtho arĩ MP na no ndigũciatwĩrirĩte no arĩ mũrata mũno na mũthuri ũrĩa nduĩtwo ũrĩa nĩ Gakure wa Maina ngwĩciria ũcio no gũkinyagĩra Justorina mwĩtainwo atĩa nĩ tũgũkinya hau Justorina nĩ sister yakwa na Justorina nĩ aplayire part nene mũno ya gwĩka ũrĩa njĩkaga kana ũrĩa ndĩriragĩria gwĩka tondũ rĩrĩa mathiaga gũcuti ibindi icio ciao nĩ twathiaga nao National Theatre na ngerorera ũrĩa areka na ngona gaka nĩ kaũndũ ingĩhota gwĩka tondũ he kiugo mami anjĩraga ũmenye we ndũngĩtuĩka ikanga ndũngĩtuĩka mũici koguo no nginya ũthome nĩgetha wĩke atĩ ũrute wĩra wa karamu mũkora kwĩra ndũngĩtuĩka nginya mũici ndingĩtuĩka mũici na ndingĩtuĩka ikanga tondũ wathe wakwa ndaciarirwo naguo nĩ wathe ndekorire naguo ndwangorire ndĩ mũndũ mũgima so rĩu nĩ ngoragwo na kahinda kahũthũ mũno tondũ andũ arĩa makoragwo na kahinda karitũ nĩ arĩa makoretwo nĩ wathe moĩ mũtũrĩre ũngĩ in fact niĩ ona ndiĩriragĩria gũthiĩ tondũ rĩu ona ingĩthiĩ Wambũi nĩguo ingĩkorwo na mũtũrĩre mũritũ tondũ ũmũthĩ ingĩanjia gũthiĩ nĩ kuga rĩu ndanjia kwĩruta maũndũ itaroĩ ndĩragĩthiĩ njĩke atĩa magũrũ ma andũ arĩa kũita ndathiĩ you understand kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩĩtĩkĩra nĩwe mũndũ wa mbere kũigua atĩ ndwĩriragĩria gũthiĩ ndirĩ nderirĩria tondũ Wambũi ndaciarirwo na condition ĩtagwo spastic cerebral palsy spastic cerebral palsy nĩ condition ĩ-affectaga brain na nĩ kũringanaga na brain ĩyo it's a brain damage which is caused by lack of enough oxygen during birth nĩ gũtaũra rĩu rĩ CP ĩno rĩ magnitude ya CP rĩ yũkaga kũringana na hakiri ĩ-affectĩtwo kĩwango kĩigana atĩa so condition yakwa yaumanire na gũkorwo nĩ ndakorirwo na cerebral palsy na yakwa ĩ-affectĩte the part that affects movement part ya movement no tu affected yacoka rĩu ĩka-affect moko guoko kwa right na magũrũ merĩ nĩguo guoko kwa left tikũhutie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV Gakure aratwĩra aciarirwo na condition kana aciarirwo ũguo ahana ndanekora ahana ũguo atĩ tondũ nĩ mũgima ũguo nĩguo aciarirwo na ũndũ ũyũ kana thĩna ũyũ nĩ ũndũ wonekaga iciarĩro mwana aciarwo agakorwo kana brain yake tombo wake ndũrĩ na enough oxygen nĩ rĩera ndũrĩ na rĩera rĩiganu na kwa ũguo kaũndũ gaka getagwo cerebral palsy kaingĩ nyonaga ciana iria ciciarĩtwo na cerebral palsy aingĩ makoragwo na kĩongo kĩnene no we nĩ wagĩire na mũnyaka ũgĩkora we ndũhana ũguo ĩyo nĩ condition tofauti nĩ tofauti ĩtagwo hydrocephalus nayo ĩkoragwo nĩ maĩ makoragwo me maingĩ mũtwe rĩu magatũrĩrwo mũbira wa kũnyihanyihia maĩ macio yacoka rĩu hydrocephalus no ĩrehe condition ĩngĩ ya kwaga kũnyita break cia mathugumo no anyita nĩ ũndũ ndakena nĩ kũigua we nĩ ũhutĩtio mwena ũmwe yes mwena wa when brain is working mwena wa left affectaga right so I guess right yakwa nĩ affected tondũ right yakwa nĩ affected tondũ naona
right yakwa nĩyo ĩtararuta wĩra koguo I think it is the left side of the brain tondũ right yakwa no ĩtarutaga wĩra but my left is perfect. No nĩ wamakia ũngiuga atĩ ndwĩriragĩria gũthiĩ rĩu rĩ Wambui we tondũ nĩ ũnjũĩ rĩ we ũnjũĩ atĩa ngũĩ ũguo rĩu ingĩkĩrirĩria gũthiĩ ta rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndathiĩ Mombatha nĩguo koguo itarĩ ndathiĩ Mombatha rĩ no ngũtarĩrie ũhoro wa Mombatha aca no tondũ nĩ njũĩ Juja rĩ rĩrĩa ũkũrĩte tondũ nĩ ũkũrĩte rĩ nĩ wakuonia njĩra nĩwe wanjĩra na wanjĩra harĩa so ndingĩhota gũtarĩria ũndũ itarĩ nda experience na wanyita koguo ndingĩhota kwĩrirĩria ũndũ itarĩ nde tondũ ingĩanjia gwĩtwara ũmũthĩ ta rĩu ndĩ na mĩaka 32 nĩguo ingĩanjia gwĩtwara ũmũthĩ it means I'll start with the baby steps no ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno niĩ reke njikare ũrĩa ndamenyerire nĩ sawa okorwo kũrĩa tũgathiĩ nĩ tũgetwara icokĩ but for now niĩ reke njikare ũguo nĩkĩ gĩtũmi Wambui ũmũthĩ ũgatwarie na twĩ haha to encourage mũndũ na mũno mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo twĩ haha na to encourage nginya aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe angĩ mamahithaga kana rĩngĩ ona mũndũ nĩ mũgima ndarĩ etĩkĩra rĩu nĩkĩo ndĩ haha Wambui mami witũ rĩ ona akĩhurũka ahurũkire 2014 ona akĩhurũka mami etĩkĩtie nĩ ngetwara ndetĩkĩtie ngũtwara wheelchair-inĩ so ndeĩtĩkĩrire etĩkĩtie ũguo nĩkĩ kaĩ kũrĩ ũrigiti hihi wageraga hau nĩho ndĩrathiĩ ndeĩtĩkĩrire no mami agĩtigwo na ndukunduku ya mwana wake ndagũtũra ha so ũgakora rĩu niĩ ndirakua mũrigo ũcio kũmũkĩra so mami aragwo atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndakwĩra ndingĩrirĩria gũthiĩ mami aragwo ũngĩruta 400 rĩ mwana ũyũ ekũcanjarĩ rĩ no etware mami akaigĩrĩra niĩ njĩkĩtwo canjarĩ ti ĩmwe ti igĩrĩ but canjarĩ 8 Ngai o mami akĩgeria kĩ ũthiĩ ndĩtware Wambui na mam ndũrekwo canjarĩ nĩ kũrwara aca mũretha magũrũ nĩ tondũ he ndagĩtarĩ ũmwĩrĩte mwana ũyũ angĩtwarwo thibitarĩ fulani ekwo canjarĩ na ekĩrwo plaster mwana ũyũ nĩ agwĩka atĩa na tondũ mami anyendagĩra wega nethaga wagĩrĩru wakwa rĩ mami witũ andwarire canjarĩ 8 na reke ngwĩre ndakinya mĩaka 18 gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ mahĩndĩ makwa nĩ momĩrĩria rĩu matingĩtuĩka twisted no reke ngwĩre ona korwo ndiakinyĩire mĩaka 18 na mathĩerwo operation ya kenda nĩ gũtũma ndĩtware no angĩaigĩrĩire na rĩu ngũrie na tina ũru operation ĩno yekagwo kũ nĩ gũkũ magũrũ-inĩ kana gũkũ magũrũ na ha gatagatĩ rĩu niĩ ona ndingĩhota gũtagania magũrũ ona nduthi nĩ njikaraga ta mũtumia tondũ ndingĩhota gũtagania magũrũ tondũ ndatagania magũrũ nĩ ngũturwo nĩ kũrĩa gwatemetwo so that's why I'm telling you nĩituraga nginya thaa ici that's why I'm telling you ndingĩenda kũigua mũndũ ũranjĩra ndĩtware nĩ njĩtĩkĩrĩte ruo rũrĩa ndagereire nĩ rũiganu ndikwenda rũngĩ so lisilobidi ubidi unaona na niĩ ndingĩenda I am comfortable I am no longer in pain but he mĩaka itangĩenda ĩcokerwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa mwaka wa 2003 2006 and 2009 2006 tũtangĩkinyĩte 2000 maybe 2006 oh 206 2006 yes kunyitete 2026 okay sorry 2006 2003 no 2003 2006 and 2009 nĩkĩ mĩaka ĩyo yarĩ mĩaka ya ruo mũno tondũ kũu ũraigua ndĩrekwo operation rĩ ndekwo ya mbere ndathi ya kerĩ ti atĩ mageka handũ hangĩ o harĩa matemete no magũcokera no nĩ wakĩgandagio mwana witũ no rĩu ndagandũka rĩ ndũĩ rĩu nĩ major operation ti minor na nĩ ũgwĩkĩrwo plaster na ngwĩciria andũ aya tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa mareka rĩ nĩ mbeca methaga nĩkĩo macainithagia my sisters karatathi ũkĩingĩra theater nĩ macainaga makauga if anything happens ndũngĩthitanga thibitarĩ because ta njĩra atĩrĩ Wambui ndagĩtarĩ athomete mĩaka 12 mĩaka 10 but ndangĩra mami atĩrĩrĩ it's a brain damage so it has nothing to do with my legs it has everything to do with my brain it's a brain damage na brain ndĩkagwo operation but because I wanted money ngwĩciria ndagĩtarĩ andoraga ũguo akona kamwako gake nĩ gagũthira akanjĩka canjarĩ
That's why I'm telling you, ndingĩenda crap ya sorry, ndingĩenda kwĩrwo nĩ ngwĩtwara. I am perfectly okay. Na korwo ndiĩtwaraga ũmũthĩ, korwo nĩ ndĩtwaraga, ona no kũndũ ngĩnjĩtĩte. Because there would be no difference between me and you. Correct. Me not working makes me special. Tondũ niĩ ngwĩtire nĩ ma nĩ ũndũ wa ũguo ũtariĩ nĩgetha tũhote kwarĩria na tũmĩrĩrie mũndũ ũngĩ. Kwĩna aciari ũguo waiga marahitha ciana ciao. Yes. Kwĩna ũngĩ mwana ararora ũguo akona mũtũrĩre wake nĩ warũgamire. Rĩu ũrakĩnjĩra ũguo na niĩ kwĩ mwana ndĩrathiĩte kuohora atigaga ohwo na nyororo nĩ nyina. O gũkũ Juja. Ĩhĩ. Ndikoweta itũra tondũ ndienda kũmacambia. No nĩ niĩ tũrathire na arata akwa kũmuohora. Na my sister no akũhe wĩra ũcio tondũ twathiĩte nake. My sister tũkĩmuohora na tũkĩmwethera cukuru. Mwana ũcio korwo tũtinathiĩ rĩ, angĩrĩ o muohe. Rĩu nĩ mareĩtĩkĩrire kana mwana no marahitha. Rĩu githĩ ti gũkĩmatwara kahora kahora ũkamarĩhĩra counselling one nona i. But if I was not a PWD, if I was not special, would I be having the interest of kũmenya nĩ amahithĩtwo ingĩmateithia atĩa? You understand? Na ti mbia ndĩ. Tũtanoka ha wĩra ũcio ũraruta rĩ. Tarĩria mandagĩtarĩ ũrorete kamera ĩno. Mandagĩtarĩ niĩ nĩ ndagereire ruo mĩaka ĩyo ndagweta 2003, 2006 and 2009. Na niĩ ndingĩenda mwana o wothe agerere ruo rũrĩa ndagereire. I mean, you go to school for 12 years only for you to manipulate the condition of that kid. Na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria aciari arĩa mena ciana ihana ta niĩ ndanenehire na Ngai nĩ anjigire operation icio inyanya ndakomagio ngagadio na ndiakuire. Ndagire gũkua njoke ndĩmwarĩrie. Ndĩmwĩre CP has nothing to do with your legs. It has nothing to do with your hands. No affect moko, no affect magũrũ. Nĩ kũrĩ andũ ma affect ko balance ũgakora mũndũ ũcio nĩ aretwara no balance yake athiĩ ta mũndũ mũrĩu no ti kũnyua. Nĩ tondũ that is the part of the brain that is affected. No ndagĩtarĩ ndagakwĩrwo ũguo tondũ akwĩrwo ũguo mbia nĩ ciora. So ona tũgĩethaga mbia mandagĩtarĩ, please be open enough. Mere mwana ũyũ agateithio nĩ therapy not surgery. Because niĩ ũmũthĩ ũyũ wa mbũi ndĩna arata hakwa, we have the same condition. No tondũ aciari ao marĩ exposed to technology back then, they did not go through the pain I was going through. The operation. And to thĩinĩ wa condition ĩmwe. I mean, why manipulate a person just because of lack of knowledge? Handũ ha we ũthomete ũmateithie. Anyway, ndĩraukire kũmenya atĩ condition ĩno nĩ mental ndĩ college. I wasn't even told. Ndierirwo niĩ mwenyewe na niĩ ndĩna condition. Akorwo niĩ ndirerwo mami nĩwe werirwo ngerirwo nũ. Na nĩ gũthũkũma marathũkũma. Nĩ sorry. I understand. Na nĩkĩo ndĩ haha. Some things we go through nĩgetha tũkarĩria mũndũ ũngĩ. Rĩu korwo ndakorwo ndoragia atĩrĩrĩ ndĩ mũnini. Ũkenda gũtuĩka kĩ? Ngeciria atĩrĩrĩ ikanga rĩ ndĩkona mbia nyingĩ. Ndĩkona mbia nyingĩ ona matihotaga gwĩka atĩa? Kũnyita gwĩkĩra mũhuko nĩ ũrĩa cikoragwo ciĩ nyingĩ. Ũkariganĩrwo ciĩ na mwene. Ndariganĩrwo nĩ cia borithi na mwene na gũcokia stage. Kinya borithi marĩ o hau. Nĩwanyita na gũcokia stage? Na gũcokia stage. Rĩu nĩ ũngĩanjũririe rĩ ndakwĩra ngenda gũtuĩka ikanga. Tondũ nĩcio ndĩro. Koguo nĩ ndetwarire wa mbũi rĩ ingĩrĩ kũrĩa. Ingĩrĩ occupy nĩ reke ngwĩre. Occupy ya wangi. Ingĩrĩ occupy nĩ ya mĩoro. Na kagongo. Na njũmbĩ. Reke ngwĩre. Koguo maũndũ mangĩ ũtanamba kũ blame mũndũ ona ũmwe. Amba wĩyũrie kaũndũ kau gakũhanĩkĩire nĩkĩ. Nĩguo. Because me I wouldn't want to walk and I would repeat that. Aicha. I wouldn't want. Tarĩu rĩ ona tiga nĩ ũranjiguĩrĩire tha nyingĩ rĩ niĩ ndĩrakwĩrĩte atĩrĩrĩ handũ hotinde ũgĩũka mũciĩ nĩ tũthiĩ twĩkĩre kũu wĩkagĩra. Nĩ ũramakĩtio ũkĩnjĩra nĩ ũgũka Mũrang'a. Tamba ũnjĩre ũngĩrũkire atĩa Mũrang'a. Ĩna matatũ. How you are on a wheelchair? Niĩ rĩ ti matatũ ciothe cinjĩtĩkagĩra. Wanyita? No njũragĩria thĩ ndĩna wheelchair. Sawa nĩ ũkũnjĩtĩkĩra. Aikorwo we nĩ ũrona kũnjoya igũrũ na kũbũl wheelchair ĩno tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩona nĩ mũrigo. No nginya akuoe akũigĩrĩre gĩtĩ akũnje wheelchair. Ĩni akona rĩu acio nĩ andũ 10. Koguo handũ ha ngue rĩ kaba kuoya acio 10 maraingĩra na ihenya. Nona koguo ndĩmũragĩria thĩ. Ũkĩikarĩra gĩtĩ kĩmwe andũ gũikarĩra igĩrĩ. Exactly. Ona nĩ kũrĩ matereba na makanga mandĩhagia nginya wheelchair. And I have to pay.
tatarĩria ũrarĩhio wheelchair atĩa space ya wheelchair space ya wheelchair rĩ wakorwo waingĩra nayo ngari-inĩ nĩ makonja ngai nĩ maigĩrĩra ona no ũkorwo na mũkũ ũcio mũhane naguo nĩ wakwa wanyita tondũ rĩngĩ nĩ mandigaga makanjarĩria na mũkũ koguo nĩ ingĩagũkua so ngeyũria atĩrĩ mũkwa nĩ 50 ngagũra wakwa tondũ nawe ngĩũra ndũĩ nĩ ũkũmatengeria rĩu rĩ ona ngũrĩte mũkwa rĩ nĩ kũrĩ andũ ega no nĩ kũrĩ makũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩhĩra gĩtĩ so nyambaga kubagainĩra thĩ ngamũria nĩ ũrangua angĩkorwo ndũrangua rĩ njĩra tene njeterere ũcio ũngĩ angĩkorwo nĩ wangua rĩ njĩtĩkĩra ũrĩa hana so na nĩkĩo niĩ ona tũgĩthiĩ nawe handũ na wĩ mũira wakwa nĩ ngwĩraga niĩ ndũkahe mathaa tondũ wahota kũhe mathaa ingĩcania na mathaa maku tondũ nĩ ndegirwo nĩ ngari but no ndĩkinya kũrĩa ngũthia no ũrĩkinya ĩni ũguo mathaa ndũraremwo nĩ kũiga atĩ tondũ wĩ mũremi aca korwo nĩ ũremi waku nĩ ndetĩkĩra ti wakwa nĩ ngari icio nĩ ngari na rĩu hakorwo nĩ gĩtĩ ta gĩkĩ makũrĩhagia mbeca cigana rĩu ndũĩ ti ũndũ wĩ thĩinĩ wa bĩa yao ti ũndũ wandĩkĩtwo koguo nĩ gũkũringana na ikanga rĩu ta twĩre imwe wanarĩhio nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wanjũririe atĩrĩrĩ tũkĩaria wanjũririe atĩrĩrĩ ta rĩu kuma Nairobi kuma nginya Nairobi nĩ mbia cigana ndakwa nĩ igana no ngĩthiĩ na ngiri kuma Juja gũthiĩ Nairobi thia nguĩte ngiri nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũndĩhia igana ũndĩhia igana kawaida angĩkorwo nĩ ũkĩenda kũrĩhia wheelchair ĩno 200 rĩ ngĩkorwo na 200 ndiuma na ngoro ndiuma na fare njiganu nĩgetha ingĩgĩcemania na ikanga rĩtarĩ rĩega rĩrenda kũrĩra wheelchair rĩ ndũĩ ndigũtũra thiaga nake ngakĩrĩhĩra no mũthenya ũcio no ingĩcemania na mũndũ mwega rĩ ũra understand atĩ gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte marũa ma gũkorwo wheelchair-inĩ rĩ ndigũkĩrĩhio extra na niĩ tũtanauma hau nĩ ngwenda kwarĩria those people reke ndore harĩa no wega marĩria those people that are mandated to mere na gĩkũyũ maigue ndĩrarĩria rĩu aheshimiwa arĩa makoragwo mamandĩtĩtwo nĩ ũndũ wa disability so nĩ tũkoragwo na andũ arĩa matũrũmagĩrĩra that is no ndĩmagwete arĩa marũgamĩrĩire those dockets cia disability no magwete akĩrĩ ũhoro wa makorwo nĩ marũgamĩrĩire atakĩrĩ kũmaigĩrĩra yes no nyende kwarĩria andũ arĩa makorwo mahetwo docket ya disability marore horo wa transport that is mheshimiwa David Sankok mheshimiwa Mwaura spokesman wa the government mheshimiwa wa Kipibi wetagwo Wanjiko Muhia she's a disability champion na mheshimiwa ucio ngene ora ndari kana nĩ ngũmũgweta kamake yes ukwenda meke atia mwana witũ korwo no matwĩkĩrĩre lift thĩinĩ wa ngari na idea nĩ yarĩ na the former governor wa Murang'a Mwangi wa Iria but I don't know what happened tondũ akiumire atatwĩkĩrĩire lift wamenya rĩu ngari ĩna lift ndũrabatara ikanga rĩu ngari cia matatũ nĩguo twĩrĩte in one of the disability meetings he used to atwĩtaga kũrĩa ihũra nĩguo twĩrĩte no ti mwene ngari ũgĩbatiĩ gwĩka ũguo yes na nĩkĩo ndĩrarĩria arĩa me thĩinĩ wa docket for them to champion disability for them to champion tondũ nĩo mena mũgambo mũnene kũgĩra ndũĩ niĩ mũgambo wakwa wĩ haha tondũ wĩ haha no uma haha rĩ mũgambo wakwa nĩ weka atĩa nĩ wahwererekera no rĩ mena a bigger chance ya kuga ũguo ndĩrauga korwo mahota gũtwĩkĩrĩra space kamenyeka ta rĩu rĩ haha nĩ ha mũndũ wĩna crutches ciake haha nĩ ha mũndũ wĩna wheelchair tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aya matũrĩhie rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ arona nĩ agũteithia mũno gũkuoya ngari ĩyo ndĩrĩ handũ ĩ designated hatirĩ so korwo if it was to be made mandatory that ngari ciothe githĩ ngari tithiaga inspection wa boy mũno korwo no ĩtuĩke mandatory atĩ ngari ici ciaigwo tondũ ti andũ othe me ngari no na niĩ rĩ karo itwa na ngari rĩ no ngorwo tũtirathiĩ ruti ĩmwe kana tũtirathiĩ mathaa mamwe ona okorwo tũrathiĩ kũndũ kũmwe koguo no ndĩtũmĩra matatũ so if it was to be mandatory that space icio nĩ ciaigwo thĩinĩ wa transport space citũ ciigwo cirwo
crutches, wheelchair, walking frame, walking stick. Na lift yo uga. Na lift yo to gutire mundu ungikurihia extra. Nima. Yes. Tondu kiria ni gukorwo wikite before ngari ni. Yes. Riu ri ni ndaigua he kaundu wa gweta. Cukuru ri riu ni twambe tucokera thutha hanini tondu ona tukire twaingira nginya horo wa matatu transport challenges iria kuretwo kwina ndaigua ni nditu ti huthu ona tutirikitie ni nditu no tuguthie na mbere we have all the time ni ngwenda unjire cukuru ugithoma ri primary ri ni wari na moritu ta maya so alarming ati tondu riu wi thukuru no kiona uria handu hana ciana iria ingi aca reke ngwire na ni wega ni kuria mami anjiraga atiriri amenyire ndingitwara ageria kundugamia ngirega kuhanda maru wanyita so from the word go mathia kindwara cukuru and it's unfortunate that ndiraria horo uyu atariho because gratitude is no aikorwo matuine ni kuri tv ni arona kiria ni arona kanya kohoro riu ri ni akuona kanya kohoro ni akuona your spirit and hers tondu mwi kindu kimwe ni akumenya ni akuona kana kou riu ri riu ni ngugaga mam andwarie cukuru special tondu from the word go ni amenyaga I have a disability no arimo maguru ni marega kwirunga uyu mwana ndangitwara yes so in 1999 tuthikahora in 1999 I was taken to Narumoro disabled gikara Narumoro kuma 1999 to 2002 githamio Narumoro nuko ni rathire ko nursery school 1999 mweri 30 August fafaitwo kihuruka so ahuruka niguo ndacenjirio cukuru ngitwarwo Joytown ithika that is in 2002 ngiingira class 1 so ndaingirie class 1 ndina miaka 10 riu ri handu ngwenda tu concentrate ndaingira class 1 kuu ndi sawa tondu niwega kuyaria I was very good in humanities and languages but I was very poor in sciences and mathematics gutire kimenyo mo kuithiragia ciothe ndunyi nditikirite and then nigukwirite the brain damage ni affectaga either moko kana maguru kurigana na haria brain yo affected one condition yo ikinyite ha magnitude ya condition yo gukinyetie ha hakiri-ini so my right hand was affected no uria wandutire kwandika na nie ndimo blamaga uria wandutire kwandika ndamenyaga ati the right hand is affected so I was forced to write sorry it's okay sorry I was forced to write with my right hand without knowing that it's affected so tondu andu othe tuonaga tari right hand so na ndandika na left mwarimu ucio kahura muno wanyita so gakiandika na right onokorwo ni mwenyewe can I say this I hate my handwriting because it's a pathetic handwriting tondu it's a handwriting that is affected so if agikorwo ni ndandika na handwriting ni mwenyewe itangihota guthoma ri how do I expect that teacher nginya muthi uyu kiria wandikaga ndungithoma ni ndwikira mahakiri ni ngwandika hindi yo ndarandika ni ngukorwo ngimenya niki ndirauga but bring me the same thing after 5 minutes ndungithoma ndekire uguo ndi form 3 sabe goya kama senda kanini ni kega ndekire uguo ndi form 3 I was good in business tigo how mathematics na graph no maundu mangĩ ma sole proprietorship anga partnership maundu ma theory ndanyitaga na mwarimu wakwa wa business ni oyo guo riu mwarimu akijira atiriri gakure ndirenda gukugwithia to ni njui ni uhitukaga business no ndira understand kiria wandike so what do we do nigetha ndigakugwithie buri ngugwita staff room to mark nawe anengera karatathi ndamuria ona ni ndiramenya kia ngwandikite ona ni ndioi but it is just because somebody somewhere did not understand where ndagathie na standard ciake because if I was not beaten by writing with my left hand no correct left hand yo ni ngiandikaga nayo and no ko ni ngihota ku understand kire ndandika and now ndwacokire ati kwiruta kwandika na left asha and now you see
in high school thaici mecaga andå arä a mena CP tani arä a me cukuru because nä twahotire gå push tåtanauma high school maheo rå tha rwa kwandä ka na laptops kå rä a Joytown. But during our time you scribbled with your hands, so even my grades will be affected. Anita, sorry, you understand? They need to read. They need to read. Yes. And it is tari unie no chat ginya mathaa meri cause ku chat sini simu. My handwriting my handwriting is not affected tena ni thimu yakwa. But my teachers back in primary did not understand that. Riu ri ni ndanyitire na how ha grade ri ndĩrenda to concentrate hau muno tondu eto tiokire gwika ati tukire kuheana horo ciararũ kumanĩrĩria guku tutihithagĩrĩra eto tiokire kumanĩrĩria ke ngwire ndeka KCPE ri I got my 217 out of 500 wakigeretie riu ri on how tio story ri mami witu na maileta anko aboreke ngurie kûria gĩkĩ Max icio nĩ wageretie tondu kwĩ mwana ũtarĩ na wathe na nĩ aranyita thĩ wa icio wanyitire ũkiuga ndwarĩ mũhĩtũku nĩkĩ warĩ mũhĩtũku mwana witũ my mom ri agĩthiĩ Joytown good athiĩ kũnjũrĩria cukuru mena maileta anko wĩtagwo Gakũre ũrĩa ndwĩtwo makĩrwo atĩrĩ nĩ ũmũĩ makĩrwo rĩu namenya rĩu niĩ ndihotaga kuga past tondũ ndionata rĩu rĩ mathiĩ kũnjũrĩria cukuru rĩ magĩtuĩka surprised tondũ pass mark ya Joytown yarĩ 200 and you see rĩu rĩ ndĩna 217 koguo nĩ hĩtũkĩte pass mark and that's how I was admitted in Joytown. Wow. So yes. From 2010 to 2014 rĩu mathĩna makwa rĩ ndũĩ all along tukwaragia ro wake special schools na Rumoro disabled Joytown na ndinakwenda ndathire Machakos by the way rĩu umĩte Joytown ndauma Joytown primary rĩ ndarĩkĩirie Machakos na gĩikamba kĩngĩigua ngĩaria nda mani ndigagwo atĩrĩ ndamenyeire Machakos niĩ ndeciragia nĩ kairĩtu wĩnako kamũikamba ndathomire Machakos tondũ rĩrĩ Machakos ndũĩ nĩ magĩthomaga mathatang rĩu mwarimũ nĩ agũkũingĩra nĩ ciarĩ arathomithia akwĩre Yesu aciawe mũbaratĩni rĩu rĩ Yesu aciarĩirwo mũharatĩ-inĩ is for you to translate that nĩ aragia gĩikamba yes is for you to translate that to be able to understand the exam, so I had to learn the hard way Kamba. So I speak Kamba like it's your mother tongue. Ona rĩrĩa ndarĩ attachment nĩ ndekaga voice over cia gĩikamba. How? Yes nĩ tũkinya hau rĩu rĩ nĩ ndarĩkia form 4 2013. You are talented. Yes nĩ ndarĩkia 2013 nĩ ndarĩkia form 4 na ngĩnyita D minus. You remember because how you played a very big career na nĩ nenda gũcokeria ngatho niĩ njugaga atĩrĩrĩ Wambui nĩ warutire gĩcagi I know nĩ Ngai andũ a matiũ ahũthĩri kengwĩre andũ a matiũ Wambui niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndigeterera ũkue njũke nyandĩke tribute ya page 3 ndanyita D minus na journalism ĩno nyendaga gwĩka rĩ yendagwo C+. Rĩu rĩ no menya tene ngĩkũra rĩ ndathikagĩrĩria Nũngari wa Mũcarai athelete wa Marĩ Mũndũ Mũmũ athelete Ambrose wa Karia no amona i so I used to listen to those people and I was like I would like to be here. So 2013 ndarĩkia rĩ people would look I went to 5 colleges kamwĩra go approach it makĩndegaga iria rĩu wewe twaraga iria niĩ ndetwaraga kamwĩra go approach it ũndũ wa cukuru makĩndegaga because they're looking at my D minus and telling me D minus ĩno ndĩngĩka kĩ wĩna ma D minus ndiarĩ kĩgwatio makoro makũregaga nĩ ũndũ wa wathe. That's why we are coming.
Riu muthenya umwe ri njikarite mucii very desperate and very disappointed tondu riu cukuru ici ndirathie citiranjitikira my brother Maina ithe ndumwe Maina akarima haria wega muno riu ni anjirire atiriri na wambuie kwao kwanyu na gwitu gutire ihaniriirie no hau ka distance na tungirora ni gwîraga tugukinya hau riu Maina akijira atiriri wambui ni ona ndiamenya we mucii by the way agucirie rio akimenya kamuhwe guku akijira wambui mucii Maina anjirire atiriri wambui mucii no ndugathie kimuria ndigathie ai kugiria niki kimuria ndigathie niki kijira ihe tondu mena get together okay koguo ndukambe guthie ngiuria atiriri we Maina ri njona riu ino ni wenda gwika kanenie so ni Maina ndamenye ngithie ona together yo no ngoro ndi wayo ona get together yo no ngoro ndi wayo tukunyitanira yes ngiriuka ngigukora I remember na ndagukora ngikwira ndugathie utanyonete na nie njuga atiriri korwo ndwanyonire hindi yo no korwo tha icio ona ingituire gicagi nake Ngai uguo tiguo ndwari mubango wake tondu ndakuona ri ndwina gucokia ngatho andu aria mahonirio ni Jesu 10 ndwi umwe ni wacokire nima na nie ndingĩenda ũguo urata wa mwathani ndagĩũka ati umwĩtire ũyũ etagwo Scott we Scott uikare o kuu tũrĩkie kwaria ũyũ nĩ ũmwe witũ Scott come tathiĩ harĩa tũrĩkie kwaria nyambe heo ndeto haha rĩu rĩ ndoka rĩ ndakwa approach rĩ ndakwĩra ndũgathiĩ ũtanyonete ito rĩu ndonaga wacoka mũranga ndiũĩ ngakũruta kũ ũkĩnjĩra ndigũthiĩ wanyita nĩ njũĩ ndũngĩririkana we niĩ ndĩraririkana ũgĩũka mũcino rĩu ona ũrĩa twarire maũndũ marĩa twarire we ndũngĩririkana no niĩ ndirikanaga tarĩ ira ngĩkwĩra nĩ ndĩrenda gũkuona ndũgathiĩ ũtanyonete ona ndũikarire thĩ rĩngĩ ndũkĩmahũnja kĩnjũri kwendaga atĩa ngĩkwĩra ici ndĩrenda gwĩka journalism na ndiũĩ ngwanjia kũ wanjĩria atĩrĩrĩ I'll know what to do ona ndwanjĩria I'll think wanjĩria I'll know what to do na ngĩnengera Sami wanyu akĩnjokia mũciĩ I remember 2 days later no okire ũkĩnjũra na ũkĩndwara cukuru na Haruirũ na ndikwenda tũmĩgwete no nĩ ũkwedit nĩ tondũ he maũndũ mekĩkire ndũkamake we aria marĩa mega rĩu rĩ ndathiĩ rĩ twathiĩ mwarimũ ũcio akwĩrire atĩrĩrĩ korwo waririkana twathiĩ mwana ũyũ ti kũhĩtũka hĩtũkĩte no nĩ tondũ wa gĩtĩo gitũ nawe no reke njarie tũtwane wĩra hatirĩ mbara nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ nawe nĩ ngũkuĩra mwana nĩguo akwĩrire because we went there na ũkĩra mwarimũ ũcio ndĩ brother yaku you told that person the last born wanyu akwĩra mwana ũyũ ndahĩtũkĩte tũmaheni tũnini twega twa nĩ twega twa gwĩteithia ona no ũgire ndirĩ wanyu rĩu rĩ ona no ũĩ so na tũngĩkĩingĩra kũu no gĩgĩthoma ndũgateng'ere tondũ hau hena karũgano niĩ ngwĩciragia atĩ twambe tũikĩrie ũkunde tũmaĩ twaku kacici gaku ũnyuo kahora tucoke nake Scott tondũ nĩ okire ndagĩũkire interview nake tũmenye kana ena ũndũ arenda kuga coke tũcokererie ĩtiguo twacokereria rĩu tũkwanjia hau ha cukuru nĩ wandwara cukuru twambĩrĩria hau tũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe ũrenda kwĩra mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ũmũthĩ ndiuma haha wamera ĩtikĩo tũkire ĩni na nĩkĩo gĩtũmire njuge ndikwenda gũke ndĩrenda gũke ngũtware harĩa nĩwona kũrĩa Mũrang'a harĩa ũgĩthiĩcaga na he mũkawa wĩ hau wa mũthuri ũgwĩtwo Mr. Wachira wĩtagwo No Class Rivalry nĩkuo ndĩrenda gũtwara no ndarora mathabu ndĩrona niĩ nĩ niĩ mũhũthũ njũke handũ ha gũkwĩra wambie kũgiana na matatũ nĩguo na kwa ũguo mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ndĩrenda tũikĩrie na nĩgetha mũthuri ũyũ yambia kunde tũmaĩ tukĩaria na Scott nĩwona na Scott nake nĩ agĩũkire nĩ arenda gwĩka interview na kwa ũguo nĩkĩo ndĩrenda tũikĩrie
na nigetha tukorwo tugicokereria twarie maundu meri matatu na ririkana kou ndagweta Nokras Riverine kuria Sagana barabara ya guthi Sagana umite na Murang'a ni mukawa mwega mukawa muthaka ungikorwo wina occasion kana undu o wothe kana ni uhiki ni urabatara kuhura mbica ni nyonaga mundu gwitwo Martin Njoroge haha magithie kindu twitaga video shoot ugakorwo ni urenda kuhurwo tubica twega ukoneka go posite wi kundu kwina nyamu itiganite kou kwi nginya wa mbui micore kana zebra kou ni kundu wauma haria rugongo uikurukaga wega waikuruka na kou kianda ugakora nginya rũĩ rwa Thagana ukerorera maundu maingi na guo ciana gwa gutubira mathia nyona makurutukaga kundu maĩ-inĩ makaingĩra swimming pool haria kianda sifiri nitugucokereria nguhe icio wega cia kuria gwitagwo Nokras Riverine Sagana nĩ ngatho. Ni ucio mwari wa Wangobu ni ndacokereria guku gwa Kanyaka Uhoro TV nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwaraniria na Gakure Wanjaria uria ni umwe wa andu aria mari na mawathe na wiitikirite ni waigua rauga wega muno na kinyi na agatitiriria uyo na ndangienda guthie tondu ni eitikirite no ndu ucio ndugiragia eke maundu make twatigirira agituhe ndeto cia thukuru nicio ndirenda atuhe na mwiroreri ndukariganirwo ma ni gutunyitirira itikira tu utunyitirire like subscribe and share nigetha tuhote gukuria channel ino ya Kanyaka Uhoro TV. Muthuri ugwitwa Gakure. Yes. Nitucokereria haria utwire atiriri. Nitwatigirira ni waingira thukuru riu college. Kuma hau thabari yaku ri yathie na mbere atia. Ndathire kuwa ndwarite na ndakwirire ndathire. Ni ndirikanaga nderwo ndikwadmitwo cukuru ucio ni ndakuhurire ndi hau gate-ini. Na ngikwira they have not admitted me. Na ngirira muno. Then ni ndatinirie thimu na ngĩinũka tondu school fees yakwa yarĩ ndĩhe because we were sure kũu nĩkuo ndĩrathiĩ. And after that nĩ ndainũkire na ngĩra karo itũ ndũkanangwetere Ngai handũ. Ngai ndikwenda kũmũigua muorania kĩna Ngai tondu rĩrĩ Ngai ũyũ rĩ nĩ gwenda ũnyite it is then ti thaa ici Ngai ũyũ ararĩ kũ. When I was being rejected by 5 colleges, where was God? Na rĩu nginya rĩrĩa ndĩrecirĩtie Wambui wa Mwangi nĩ anyitagwo ko nĩ ngũthi kwa admito onao nĩ mandega mauga nĩ magwĩtĩkĩra nĩ itĩo ningĩ nĩ marega. So where is God? So I told my sister I am not an atheist because I've not decided, but I'm a protagonist. Protagonist ko between gwĩtĩkĩra gũtirĩ Ngai na gukorwo akĩcũrania kana nĩ kũrĩ Ngai. No nĩ kũrĩ Ngai Gakure witũ. So thaa ici nĩ njũĩ nĩ harĩa itangĩenda mwĩroreri anyite ũru. Ndingĩenda anyite ũru ona niĩ. Nĩ kũrĩ Ngai twambe tuge nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai bũtũra muoyo. Nĩ gĩa kũu. Rĩu rĩ ndamwĩra ndakananjĩre ũhoro wa Ngai na ngĩmwĩra ona ndiĩ kũrĩa ararĩ ona tini ndatumĩte marũa njuke warĩ mũbango wa mami na baba ndwarĩ wakwa. Ngĩugĩte njiarwo nĩ. I remember those. Handũ mũndũ akinyaga ta. Yes. Tondu rĩrĩ ndoragia karũ atĩrĩrĩ Ngai ũyũ wanjĩkĩrire kĩheo gĩkĩ na we ndiũĩ gũmemerekia rĩ ararĩ kũ. Why didn't I become why didn't I have any other interest other than journalism? No rĩu nĩ wĩtĩkĩtie ihinda rĩake nĩrĩo rĩega. Rĩu reke ngwĩre nĩ agũcoka oke. Lovely. Njikarĩte ũguo nyũmba rĩ ngĩona advert ya Talanta Institute na ngĩra Ngai ugaga ndũgeragio no ndĩrenda gũkũgeria
na rita rĩrĩ rĩu ndathi college ya mũgwanja rĩu no wacoka ningĩ no anga ngai ũyũ nĩ kũrĩ rĩu nĩ ndĩrenda kũmũgeria no ndĩrenda gũkũgeria ndĩrenda gũkũgeria na ngĩmwe Wambũi ndarĩ haha na kĩrĩa kĩratũma gĩa gũkorwo haha nĩ atĩ ona kuo andwarĩte ndina ũyũ rĩu nĩ niĩ nawe no rĩu nĩ niĩ nawe no ngĩmwĩra reke ngwĩre ngai ndirathaka nawe ona ndaga kuoywo rita rĩrĩ nĩ ndarĩkania nawe completely ona arĩa ndĩratigĩtie. But because God wanted to prove otherwise, Ndathire na ngĩhota Talanta Institute. Good. So, ndathi ndoyo Talanta rĩ, kũu nĩkuo ndekeire certificate yakwa ya journalism na ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ ĩtagwo ICSA Thika ngĩka certificate ya kĩnyamũ ĩno ĩtagwo guidance and counseling. Yes. Na rĩu gĩthomo gĩtiagĩthira. Na nĩ njega mũno yo kwanza. Yes. So, hau twatigia nduku ya ndagire kuoyo kuwa ndwarite niki iyo ni itu tutigere ngai iyo ni ya ngai maundu mangi mara magatigerwo ngai tondu ithuĩ na ũmũndũ witũ tutingĩhota kũmanyita na ningĩ rĩ ngai no nginya angĩendire mũthukani ũguo mwathukanirie atĩ nĩ rakinya handũ kauga gũtirĩ ngai no oho ũgacoka ũkamwĩra rĩu ningĩ nĩ ndawacoka no kauga kwĩ ngai na nĩwe ũmũthĩ ũraruta wĩira tondu ngai ũcio nĩagwĩkĩire maũndũ manene ithe hau ti ngai nĩ ngai na tũmũgoce mũno nĩ ngai ĩni rĩu ningĩ rĩ tondũ hau wĩra naguo rĩ gũthoma githĩ ndwagĩthoma mũthukanĩrie wa wĩra naguo no ta wa thukuru kana gũgũthiĩ atĩa ngwĩra it is more cukuru ona ũngĩ compare rĩ cukuru was better tondũ nona ndarĩ gũkũ kũngĩ guothe Paul Mukoma wa Talanta Institute nĩ anjoire ngai amũrathime but now wĩra reke ngwĩre niĩ ndanathiĩ kũria wĩra handũ gũtirĩ ceceni ngũgwetwo ona ĩmwe na gũtirĩ head of radio ona ũmwe ngũgweta no ngũgweta maũndũ marĩa manjĩrire wanyita ũgĩthiĩ kwa mbere magĩkwĩra atĩa ndathiĩ kwa mbere manjĩrire atĩrĩrĩ gũkũ tũtiandĩkaga nĩ tũngĩakwandĩka by the way in fact ona wĩna mũgambo mwega wa voice over na mũgambo mwega wa radio but tũtiandĩkaga mũndũ ũtarĩ ngari rĩrĩa ũkagĩa ngari rĩ nĩ watũhũrĩra ngĩũria atĩrĩrĩ ngari na mũgambo iratwaranĩra kũ ngari na mũgambo iratwaranĩra kũ number one number two ona korwo ngari was the only requirement Wambũi family itũ ndĩngĩagire gũikara thĩ ngũrĩre ngari angĩkorwo no marabatara na kĩu nĩ kĩcingizio nĩwe nĩkĩ niĩ ngĩandĩkwo rĩ ngĩona wĩra wakwa wa mbere ndiarĩ ngari ya mũndũ ona kĩ ũcio wanjĩraga ũguo ndiarĩ ngari ũguo rĩ reke tuge nĩ kĩgwatio na kĩgwatio gĩkĩ nĩwe kĩroka nĩkĩ kĩroka nĩ tondũ rĩrĩ matirenda makuoe tondũ wĩna wathe na matirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩkuoya nĩ ũndũ wa ũguo ũtariĩ rĩu magagĩkwĩra ũhoro wa ngari macio nĩ magarau na ngĩinũka ngĩũragia atĩrĩrĩ ndũĩ ngari ti mũgate atĩ nĩ ngũthiĩ harĩa supermarket njũĩ na 60 bob tondũ korwo na andũ aya nĩ mendaga kũnyandĩka rĩ Wambũi mangĩanjĩria atĩrĩrĩ tũgũkwandĩka no tũtirĩ kũhea mũcara wothe tũgũtinie nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgagũ finance ngari no tondũ matirenda they looked for an excuse na ngĩgĩthiĩ ndacoka ndera karo matinanjoya akĩnjũria nĩ ũrarĩire nĩkĩ kĩrakũgia your assistant ndĩmwendete high spirit anjũria nĩkĩ kĩrakũgia na by the way hena handũ itanakwĩra kuma 2006 nginya college nĩwe ũndĩhĩire karo ũcio gũciaranĩrwo gũtiumaga mbũri tondũ he mũthũngũ wandĩhagĩra cukuru so nĩ gũcoka thutha no maũndũ mangĩ nĩ mega akĩrĩkio twĩ haha karĩa twaririkana ona rĩu twaririkana kangĩ mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV no tũgũkwĩra twĩre ka mũthũngũ he mũthũngũ wandĩhagĩra cukuru na akĩndĩhĩra nginya class 3 andĩhĩra nginya class 3 rĩ agĩũka akĩra mami atĩrĩrĩ ũkĩna ciana inyanya ndĩrenda ũhe gaka thiĩ nako England tondũ tũgeretie kũgĩa ciana tũkaremwo mami akiuga niĩ mwana ndiraneana mũthũngũ akĩgirio mwana na arandĩhagĩra cukuru nĩgetha ahote gũ-convince mathe amũhe mwana rĩ nĩ akũrĩha rĩngĩ nĩ mũkĩgu kaĩ Gĩkũyũ kĩheanaga ciana nũĩ nake ndoĩ ũguo
Riu ataraga kona Wana ndangiuma mbũri kana mbembe. ataraga kona tũrĩa nana koguo angĩnjoya mami nĩ egũtigwo na ciana ingĩ mũgwanja. Scott nĩ wacoka. Ataraga kona nĩ tũgũkorwo na ingĩ mũgwanja cia mami. Warega kũheanwo nake akiumĩria akiuga ndekũrĩha bithi. Nake Ngai no Nĩaikare nĩakwendwo one kanya kohoro TV akuone ũmwe. Karo agĩkorwo nake nĩ andĩkwo mau akĩra mathĩ hurũka. Nĩ niĩ ũyũ nĩ niĩ gũthomithia. Na ndarĩ anoga. Rĩu rĩ tumako tũndirikanie kũrĩa kwa wĩra wa mbere rĩ nĩ makwĩra no nginya ũkorwo na ngari. Yes. Kũu tigana nakuo. Na ndainũka. Tio Ngai. Na tio mahingũraga mĩrango. Ngĩthi kũngĩ. Tũthi gwa kerĩ. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, now go train yourself how to walk. Come back, we shall reconsider. Wanĩrwo kiugo ta kĩu nĩ mũndũ. Yes. Ũthiĩ ũgatũrĩini walk. Njoke rĩu ndamenya walk. Nĩngeka atĩa? Nĩngacoka. O gũkũ ceceni-inĩ ici. Na tondũ thomeire broadcast journalism rĩ ĩrokanĩra hana magũrũ. I don't know. Kaĩ magũrũ maririe. I don't know. Na nĩkĩo niĩ ndĩrakũra njũkĩre haha kũ encourage. Rĩu niĩ I've gone through it. Na nĩ njĩtĩkĩrĩte. No he mũndũ wĩ hau ndarĩ thaa icio. Hau ndarĩ hau ndaugagĩra gũtirĩ Ngai rĩ Wambũi. He mũndũ wĩho thaa ici. He mũndũ mũhingĩre nyũmba. Ararigwo rũciũ rũrakinya rũkinye athiĩ kũ. Wambũi. Go train yourself how to walk. Then come we shall reconsider. Thiĩ wĩrute gũthiĩ na magũrũ. Na ndaramenya wĩkĩtwo operation inyanya. Ũkĩgeria gwetha magũrũ. He or she does not know my history. Wambũi. Arĩ okuo nĩ akuonaga na ndũkamũgwete. Ndingĩmũgweta. Arĩ okuo nĩ akuonaga. Arĩ okuo. Ona no head of radio nginya thaa ici. Wambũi. Ndũrĩka iria ikoragwo bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno. Wambũi ndathi kwa gatatũ. Ng'enyũ. Ndathi kwa gatatũ nderirwo atĩrĩrĩ. Nĩ head of radio ũcio. We would have kwanza acokerio ciugo iria ciore wa mbere no rĩu agĩcenjia hani. Kĩnjĩra you have a very good voice for radio. You have a very good voice for voiceovers. But now if we employ you, you'll be a liability to the company. Because how will you be? Noririe hau. Nĩ tũkinya hau. How will you be coming to work? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũngĩhe wĩra ũmũthĩ rĩ Wambũi na ndirakwĩra gwĩtwo nĩ ũnjũĩ. No ũngĩhe wĩra na ũndĩhe wega rĩ. Is it your responsibility kũmenya ũrĩa ngũkinya wĩra-inĩ kana niĩ? It is none of my business. It is none of your business. No nderirwo we could have employed you but you will be a liability to the company. No reke ngwĩre. Ngai nĩ Ngai. 2018 rĩu haha rĩu nĩ positive. Haha rĩu ndĩraria koguo rĩu no ndĩmagwete tondũ nĩ andũ mandeithirie mũno. Magwete tondũ nani ndũragwetaga Gacece wa Wahinya. Gacece wa Wahinya o harĩa arĩ niĩ ndĩramũgwetaga. Tondũ nĩ anyitĩrĩire na no korwo ndingĩrĩ haha ndĩ ndingĩrĩ ũũ ndĩ tiga nĩ Gacece. 2018 ngĩtwo mũgithi nĩ Nyox wa kata kũrĩa Coro. Kĩirĩ tukĩ ngoro njega kĩu mũno. Tũgĩthiĩ tũkĩũra mũgithi wa mathaa matatũ. Anyita na akĩnyinũkia zima ndaikara zima hĩndĩ ĩyo. 2018 nĩ yahĩtũkai na ndagĩthiĩ cukuru endia akĩonia cukuru harĩa Thika. Endia akiuma gũkũ kwa Mũkoma ndathiĩ Thika. Gwĩtũka rĩu nĩ ngũbata. Na nĩ ũrateng'eria syllabus na tondũ ũranjĩra. Nĩ wetwo mũgithi. Kũrĩ ũkuonire wĩra ndũkũhota. Yes. No nĩ ũrahota gũthiĩ mũgithi ũthiaga mũgithi atĩ amba ũtũhe icio. Rĩu mũgithi ti mũnyegenyo. Yes. Tũhe icio. Rĩu rĩ ndũĩ Wambũi o mũndũ kũrĩ kĩrĩa endete. Ta rĩu we nĩ ngwĩroragĩra ngona wĩkĩrĩte karumba ũguo kandũ mainaga tene ona ndiũ ũrĩa metagwo. Na Mandilu system. Franco Diluambo. Rĩu niĩ acio ndingĩmenya. No niĩ rĩu mũgithi. Ona ũngĩnjũria ng'ania njĩtie kũina rĩ akuire rĩ ainĩte nyĩmbo cigana atanakua nũ ũraina thaa ici ainĩte nyĩmbo cigana. So me and mũgithi is one. Niĩ ndanauma haha ngathiĩ Naikuru kũndũ itoĩ tondũ Gatutura nĩ araina na ndiamenya kĩrabu kĩrĩa araina ndathi kũrĩrĩria. Gatutura nĩ ũraigua we Jose. No igua ndathi kũrĩrĩria kũrĩa araina. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akoretwo ina rĩrĩ.
akoretwo ina madiamba anyita akoretwo ina volume 1 ya madiamba no hari na rwĩmbo rwetagwo no nenge ciĩga no hari na ndĩa kĩhanya thĩinĩ wa volume ĩyo rĩu gatũtũra ndagĩtũgũrũkia niĩ ndaikaraga Cima ndathire kinya Naikuru so niĩ matatũĩ kana yes Ngai gakure ni ndũĩ rĩu rĩ mũndũ ekaga ũrĩa ũramũkenia rĩu niĩ ũngĩnjũria ũhoro wa sports mwarĩ nau ndarĩ wiki no gũtindĩka wheelchair nĩ niĩ nginya mũgithi ĩni Jesu atĩrĩrĩ security yaku ihana atĩa security yaku ihana atĩa rĩu tondũ mũgithi wĩkagwo tukũ rĩu ũngĩgũthĩrwo kũu na cuba atĩrĩrĩ ndũrie Kĩmani wa Turako kana ũrie Mũnyeki tondũ niĩ Mũnyeki twamenyanire nake 2012 na twamenyanĩire mũgithi-inĩ na and I can tell you that guy is wa Turako nĩ akũĩ yes mũgithi that one that Mũnyeki Sonko is a brother is not even a friend. Lovely. Nĩ ndakena mũno nyitĩrĩra hau ũnyitĩrĩra hau nĩgetha tũgĩcokereria rĩ tũkũrĩkia na kau ka mũgithi ũtwĩre rĩu kũrĩa mũgithi nĩ ũkĩendete mũgithi ũyũ rĩ ndaigua nĩ tũmĩte ũmenye na andũ aingĩ ndaigua kũigua andũ ta Nyox mũndũ wĩ ngoro njega ngoro theru andũ mana kũnyitĩrĩra na nĩgetha tũgĩcoka no gũtwĩra nginya rĩrĩ kana nĩ ũrĩ mũndũ ũhoro wa dating mũndũ rĩu wĩna wathe ũguo hana mũndũ tũingĩta tu na ngwenda tũtanathi break twaria ũhoro wa attachment ndenda rĩrĩ topic ĩyo tũmĩcokerere nayo na ndũkamaindi mũreri wa Kanya Kaũhoro TV reke tũikĩrie o rĩngĩ tũgĩcoka maũndũ macio ndagweta mũndũ ũgwĩtwo Gakure Wanjaria nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria agĩtwĩre nginya kana nĩ arĩ kamũndũ mũndũ ũguo we kairĩtu nĩgetha agĩtwĩre tondũ ũguo hana hihi kana nĩ aragĩtĩkĩrwo kana nĩ maramũrega na ndũkariganĩrwo nĩ tũkũrĩa kakima ka mũtu wa daddies mũtu mwega mũno mũtu mĩororo ngima ĩ cama mũtu ũyũ ũtheagwo na ũgekĩrwo indo iria ciagĩrĩire harĩ gũgũteithia kana gũkũguna mwĩrĩ waku we mũrĩi wa ngima na ngima to ngima ndĩkũmwĩra ũguo kaingĩ no mũtu wa daddies ũtheagwo nĩ Mũkenya na thogora nĩ mũhũre ithanwa tondũ no thogora wa Mũkenya nĩ tũgũcokereria thiĩ na mbere na kũ like subscribe share gũkũ gwa Kanya Kaũhoro TV tũgũcokereria hihi nĩ ũrĩ warĩa ngima ya mũtu wa Daddy's Choice? Ngima to ngima tu. Daddy's Choice nĩ mũtu ũraruga ngima ĩna cama mũno na ĩrĩ na indo cia gwĩkĩra hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ amu ũkonyoragwo ũbacĩrĩirwo na ũtheru nĩ Mũkenya na thogora wa Mũkenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mũtu wa Daddy's nĩ ũmata wendo wa mũciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Nĩ tũcokereria mwĩroreri wa Kanya Kaũhoro TV thutha wa kũrũma gakima ka mũtu wa Daddy's ũkinyĩte nginya gũkũ Juja na ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Gakure tũtarĩrie kaũndũ kau kuga nĩ gũtũtarĩria ka attachment ũcoke ũtwĩre kana wĩna mũndũ mwendwa hau nĩ ũra insist mũno hau kururĩra rĩu rĩ 2018 ndiagĩtwo coro nĩ Nyox tũgĩka show ĩyo na niĩ ngĩinũka na akĩnyinũkia by the way 2022 July nĩguo ndathire attachment yakwa KBC na he andũ ngĩenda gũcokeria ngatho wa mbere nĩwe tondũ thĩinĩ wa attachment ĩyo rĩ ũrĩa wekire ndaciamũkĩra mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Gathiaka nĩ mwĩ Gathiaka nyina Gathiaka kuma harĩa Gatarĩ yes mũndũ ũrĩa wa Gatarĩ HRKBC I see him John Gathiaka yes mũthuri ũcio ngoro njega mũno tondũ ona thaa ici nĩ ndĩmwĩraga mũthuri handũ ndĩrathiĩ kũheana diapers nĩngona initiative ya kũheana diapers nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũhingĩrĩria kahinda so nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamwĩra mũthuri hena andũ ndĩrathiĩ kũhe diaper ndũkĩnjikia kĩndũ na mũthuri ũcio ndarĩ anjĩra ihenya nĩ waumire gũkũ na nake no arũgongo rũu rwitũ Gatarĩ by the way koguo mũthuri ũcio no nyende kũmũcokeria ngatho mũno na mũthuri ũngĩ wa mũico wandeithirie mũno kũu KBC nĩ mũthuri ũtagwo Maina Kang'ethia
Samuel Maina editor in chief Yes. KBC Yes. nĩ mũthuri mwega No nyende gũcokeria andũ acio ngatho mũno. Milia Makoyo Yes. No nyende gũcokeria andũ acio ngatho mũno because nĩ maheire perception yĩngĩ. Ndũĩ rĩu rĩ nĩ waigua kũu thutha ũtũraga wĩragwo ndũngĩtuĩka mũtangathi. Niĩ he mũndũ wanjĩrĩte grade ĩyo rĩ no ndikũmũgweta. Twĩre ũrĩa kwĩrira ndũkamũgwete rĩtwa. He mũndũ wanjĩrĩire grade ĩyo ndĩ nayo rĩ ndikugĩte nĩkĩ na ngakiuga kĩrĩa gĩatũmĩte ndĩmĩgĩe. Nĩguo nĩ tũnyitire. Anjĩrire atĩrĩrĩ grade ĩyo yaku rĩ ndũngĩtuĩka journalist no ũtuĩkire makanika. Na ndaramenya marĩ na thĩna na mwandĩko. Ndoĩ rũgendo rũrĩa ũthiĩte. Ndoĩ. No mũndũ anjĩra rĩu rĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ Wambui we nĩũĩ ndingĩhota kũnyita cai mũihũru nĩ kũinaina moko. And this is somebody who is supposed to be your mentor. Wakwĩra we no ũtuĩkire makanika. Rĩu ndathire ngĩyũragia atĩrĩrĩ rĩu gatwero na thubana ndĩnyitaga atĩa rĩu angĩkorwo ndingĩhota kũnyita gĩkombe kĩu. Ndĩkomaga atĩa rungu wa ngari. But I thank God ndathi KBC nĩ macenjirie perception yakwa tondũ gũkũ kũngĩ ndĩratũranjĩragwo tũtiandĩkaga andũ matarĩ ngari. We would have taken you but you will be a liability to the company. No athuri acio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kang'ethia na mũndũ gwĩtwo Gathiaka. Ngai amwe amarathime na matũre mũno. Icio nĩ ngũmakinyĩria. Ona ndũrabatara kũmakinyĩria. Niĩ andũ acio twaragia almost daily. Nĩ ngatho. Na ndiakwĩrĩte kaũndũ kangĩ. Nĩranjĩrĩte. Ĩni. Andũ gakĩanĩrĩre mĩaka. Ndingiuga. Othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Ndingĩmera. Ĩtio ndo ndinaigua ta ndagweta. Yes. Ndaigua ndũnagweta. Ĩni. Nĩndaigua. Koguo andũ acio mamũkĩre ngatho ciakwa. Na ũhoro wa attachment nĩtwarĩkia. Na njuge mĩeri ĩyo ĩtatũ ndaikarire kũu. It was the best environment. Ngĩ ndakorwo handũ hangĩ. But they gave me that studio experience. You understand? And that good environment ya kũrutĩra wĩra. KBC ona niĩ ndũĩ no kuo ndĩrutĩire wĩra. Nĩ kwambĩrĩirie. Na ndakwĩra I used to work with Soro and Mwatu FM. I used to do adverts and voiceovers for Mwatu FM. Kikamba. Yes. Na nginya ũmũthĩ ũyũ Yes. ũngĩheo kanya especially ka voiceover. Yes. You're good. Yes. Very good. Nĩ kũnyorokia thauti kũnyorokia. Nĩ Ngai. Hau nĩ ndetĩkia. Na rĩu rĩ tũtanauma harĩa ha KBC rĩ. KBC nĩ tũmĩtaga baba na mama. Harĩ media house ciothe wonaga KBC nĩ baba na mama tondũ I know. Aingĩ merereire ona aya mathiaga makahingũra media house ingĩ na magatherema makoyo nĩ media house ingĩ aingĩ ao merereire KBC. No ngĩrora nginya andũ arĩa mambĩrĩirie gũthoma mohoro ũrĩa tũiguaga akina Edward Kadiro, John Angali, John Angari, harĩ mũndũ twetaga Mambo Botela. Na arĩ KBC. Othe mareretwo kũ KBC na ithuĩ tũkamũkora. Akina Omuga kabisa. You see, nĩ ndona no athikagĩrĩria redio. Na karwĩmbo karĩa kahũragwo ga taariba. Nĩ ndona nĩ wathikagĩrĩria. Na hau nĩho twaru aingĩ aitũ taniĩ. Hau nĩho twarutire the zeal kana wendi wa kwenda gũkorwo tũrĩ atangathi kana andĩki a mohoro. Ngatho icio imakinyĩre. Nĩ imakinyĩre tondũ nĩ andũ a bata. Na nĩ matũkinyĩtie handũ. Nĩ matũrutĩte handũ. Rĩu reke tũke mũtũrĩre waku wa wendo. Gakure. Mũtũrĩre waku wa wendo. Handũ haha reke tuge. Ona ndũkwendaga maũndũ macio mangĩ mothe ndau. Harĩ wĩra bata naguo. Ona macio mangĩ nĩ ma bata mũno na nĩ mũtwambĩrĩirie. Wendo nĩko haha nĩ ũra insist mũno. Tũrahiũria marinda. Nĩ tũrabiririnda. Rĩu rĩ. Okay. Reke twanjie kĩhumoi. Kũrĩa njiarĩirwo rĩ. We nĩ mbarĩ itũ nĩ mbarĩ nene mũno. Mbarĩ ya Maina. So nĩ ndarĩ na challenge tondũ gwitũ nĩ kũirĩma na nĩũĩ. Wanjia harĩa ngwa ombate ũguo kahĩrĩga. Nĩ irĩma. No kĩrĩma. Ũkinya harĩa ha nyina Maina. Ũthiĩ ũguo kwa nyina Acirũ. Bas, wagatuka-inĩ. Arĩu no mentora ma confused tondũ mũtiramenya kĩ tũrauga. Rĩu rĩ njiarĩirwo irĩma-inĩ icio. And it happens that family itũ nĩ nene mũno tondũ njiguaga gũka Maina arĩ na atumia 9-8, right? We nĩwe ũnjĩraga marĩ. No arĩ na atumia 49. Ũcio arĩ na kenda. Ciana nĩcio arĩ na 50. Ciana nĩcio ciarĩ 50. Atumia ake marĩ kenda. Na nĩkĩo mbarĩ ya Maina mũkoragwo mũrĩ aingĩ ũguo. Rĩu rĩ
riu ni wakigwa ciana icio 50 cigathie ciciaranite so ngiambiriria muturire wa wendo ri singekatiana home tondu urathi ukaigua ucio that's your niece, that's your cousin so niä ngä tua matua ma kuma gä cagi na ndauma gä cagi no nyendete må githi bado na hä ndä ä yo ndiakå rä two nä ndahutagia rå hia wanyita må ndå å tananyitao nä hake if you know you know rä u rä no nä ndonire atä rä rä anga kanitha kwä na kä kwina tuiretu kukira kirabu tondu kirabu no na riu ndukajira wa no kire ndo atuiretu ndu gwitwa kûria ke ngwire tondu kirabu urathi ukera mundu ni umwendete agakwa ni akwendete na mugacenjania namba no njogi athira mutwe rucio ndakarikana so ngiuga onora mu ria thimu akakuria tuonanite ku so angikwa ndararikana kuri muonanite ri ni agurikana handu kwirite ni akwendete ucio ni ukeherera so I decided let me try it out na ngihonoka no tondu ndahonoka ri no ndathia mugithi wena mugithi mwi haha ni ndingihota gutiga ona tha ici ona kuina ti uru ndingihota kuina ti uru riu ni ndathia nganyua na ngaria njonjo nigetha ndathie kanitha riu matikamenye kuria kuhitha hwaiti kuhitha hwaiti ni riu ri kanitha uria ndathiaga ri naguo ndirona bata wa kũgweta tondu ndakiumire ndukagwete ndikũgweta no kuria ndathiaga ri haria ndaigagwo ni matatu ri ndaikaraga cima na kanitha wari ona hau ndikuga ni hatondu ndauga ni hani makomenya riu ri haria ndaigagwo ri ni matatu ri na distance ya kanitha ri ni hari handu haraihu so ni ndanogaga moko muno gwika atia gutwarithia wheelchair tondu hindi iyo ndiari na automatic thaa ici Ngai niandathimite ndina wheelchair ya thitima no hindi iyo ni ndagithianaga ka wheelchair kauga kahana gaka nona gaka ni ga pressure ringi ni ukirire pressure ona ndunekira so ukanoga moko no riu he kairitu kandindikaga muno to and from church na ngiciria atiriri kairitu gaka ri what if ingikera ndirakenda what would she say no riu thina wake ni atiriri onire anjira ma ena mundu ungi tangũigua ki tangũigua uru na ni njugaga kabange anjirire ma to ko ni anjirire ma ri ni ngiahotire kweherera na menyo ni mundu ene no ndamuria kana no twenda ni anjirire ni sawa na ni ngianjia ku university tondu gutie mundu na nigwenda gutara arume ndeke ndure haria tamere matinithikiriria arume ndukana university mundu utahikitie to ni reke ngwire send me 2000 agent 3 ona wa agent 3 ni njega tondu iyo ri iyo wina option ya kwaga gutuma ka gutuma we wa investire atia gakure ni reke ngwire ni ndera gone karwa atiriri reke nguhe ngiri igiri woe uba ni ndugacero ni ki ni kanitha ngamenya karwa nduri mu kungira we kana ngiri igiri njoe uba ngoya matatu ngari ha gibao ngakinya kanitha ngiri igiri ngatwarira uyu ari rent kai nyumba ino ni ukomaga ino urathie kuri rent niho turathie okay tuthio kahora kinya go ikinya ndamwira ni ndimwendete ri to ni aramenya ni ndimuriagira ngiri igiri ukiumia ri ici cia uba ri tondu ni ndeka mathabu mari ri ndina gibao gia kunginya kanitha ndina gibao gia kunduta nyumba gia kunduta kanitha kindware nyumba ko ndina 40 days no karo ni ana ngiri igiri no ni ndirabatara 42 and from ko ndathiaga muna ngiri ici igiri na giakane 40 akimenya ndina 40 days na ranji ngũgĩthiĩ kũrĩa nyũmba we nĩ ũngĩathomete ndariri wakĩrĩ ng'enyu
Ukamuhe ngiri yako hepote na niarona uri uhana. Thaici Handu agu support. Mwana itu thaici niguo ndiramenya riu gutiri Ikucio na atumia marage support athuri ao na andu mendete. ngwira mwana itu wanjuria ka nyumba ĩyo nĩ ndakomaga Ini. Ino rariha. anjĩria atirĩrĩ we nĩ anyendete no roho ndarĩtie koguo tweterere Akaria ri roho. ndĩmũhe time yake ya roho kwaria bana special Amen. Roho ni agirie. rĩu reke ngwĩre mwana itu niĩ tondũ ndagĩtĩte kĩhonokio gĩake tondũ ndakĩmũkora kanitha tondũ nĩ andirikanagia mũno ukumbuke ulinikuta church so ndigoka kwanyu Ndagukuonia we ni thingi tondu amukora kanitha. ndigoka kwanyu na ndukanoka gwakwa tutikanakore thĩinĩ wa fornication roho ũtekĩte atĩa Utarĩtie. roho ũtarĩtie niĩ nani rĩtwo ngĩrĩ brother in Christ ngeterera roho arie ke ngwĩre hĩndĩ ĩno roho atararia mwena wakwa rĩ kwĩ mwena araria okire kanitha na nda Ngai. na ndarĩ oka gwitũ na nĩ ndĩhaga rent na ndirĩ wĩra Agĩũka na ihu. nĩ nyũmba cia karo cirĩhaga rent tondũ karo tũtigĩthiaga kanitha ĩmwe Oima. We wanyita ni kwĩrwo werirwo kana nĩ kuona wonire ihu. nĩ kuona ndonire Nĩ ũkũmũria. Wamũririe atĩa tatwĩre? ndamũririe atĩrĩrĩ haha no kũhũna kweri ngĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩikari ũguo ndĩrona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩ nĩ hĩndĩ ĩno we na niĩ tũrabanga ũrĩa ngũthi college hau nĩ tũkũgwetete nĩguo Nĩ tũkugĩte. na hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ ndikĩrĩ na mbia cia kũmuonia tondũ ndikĩrĩ wĩra rĩ nĩ ndĩramuonia wĩ mũndũrũme nĩ gwĩtetera rĩu ndĩrakĩmwĩra me I want to go and learn journalism Ndarathiĩ nĩ ndĩrĩ na mũbango. ndĩrathiĩ ona he mũndũ ũnyitĩte guoko nĩgetha rĩu akĩone atĩrĩ handũ haya na mwĩho Hena mwĩhoko. anjĩria atĩrĩrĩ niĩ ndĩraikari ũguo ndĩrona kamwĩra ũthiĩte college no athi mĩaka ĩna nĩ ngũikara mũno itagĩte mwana We ndũngĩaciarire. ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ ndathi college ndarathi nguĩte Nĩ akũhoire mwana ũcio mũima. aca anjĩrie roho ndarĩtie ngĩmũria atĩrĩrĩ ndathiĩ college rĩ ndĩrathiĩ na hinya wa ũndũrũme kana Kana nĩ ũkwaria ũrĩa ũkwenda. no rĩu agĩũka na nda tũrakĩ discuss kĩ na ti yakwa na mbia iria ndutaga ndangĩnjokeria so I have invested Ulichezwa. wanyita that is one na reke ngwĩre andũ nĩ magĩrĩire kũ separate rĩrĩ faith religion and love wanyita na niĩ ndienda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio tondũ mũndũ wĩtĩkio wake na ndũngĩka atĩa na ndũngĩmũ divert kumana na ũrĩa etĩkĩtie no andũ nĩ ma differentiate these three Sure. tondũ niĩ maũndũ maya nĩ manikostete mũno niĩ nĩ ndirikanaga he kairĩtu ndendete getagwo Jamila Mohamed akĩnjĩra nĩgetha twendane karĩ ka Tanzania Ngũĩ no NTV ngũmakĩte aca ti ũcio hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ class 8 209 rĩu Jamila akĩanjiria wĩra 205 Ũcio nĩ mũkũrũ rĩu rĩ getagwo Jamila Mohamed karĩ ga TZ kanjĩrire wewe ni mzuri sana mtanashati sana roho safi sana lakini ili niwe wako lazima uwe Muislamu na usome madrasa ndio niĩ nĩnjũĩ madrasa nĩ ndũ koguo niĩ ũcio ndĩ mũkristo na rĩu nĩ anjĩra nĩgetha twendane no nginya thome madrasa na ngorwo ndĩ mũithĩramu na ngorwo ndĩ mũithĩramu we ndangĩcenjia tuĩke kĩrĩa niĩ ndĩ wanyita ũcio nĩ ũngĩ ũcio ũngĩ anjĩrire okorwo ndĩramwenda thome Bible from Genesis to Revelation in 4 months no ũrĩa tũkwaragia kĩcingizio gĩa kũregwo wĩra-inĩ wĩragwo anga sijui anga you must walk you must sijui faida ka tamenya onaya no gũkũrega nĩ kĩcingizio yes nini atĩ we nĩ athomete Bible from Genesis to Revelation atĩ nĩ arĩikaraga ũguo akanjũria Matthew 7:1 taga gũcokia ũrĩa andĩkĩtwo nĩ twatigana nĩ kĩhiko mũrathiĩ kana nĩ kanitha mwarĩ mũhingũre kĩmwandĩkwo ndori mũcio rĩu rĩ kuma hau rĩu twĩha rĩu rĩ tũrĩ hau tondũ one nĩ thũire tha
nĩ thũire kũiguĩra tha Ndugoke kuri ni toni waji. ndũgoke kũrĩ niĩ tondũ nĩ ũranjiguĩra tha tondũ reke ngwĩre ĩyo ĩtagwo infatuation na infatuation wa mbũi ĩthiaga mĩeri ĩtatũ after mĩeri ĩno ĩtatũ tondũ ũkire nĩ ũndũ wa infatuation rĩ nĩ ũkanyenda rĩngĩ so na ningĩ angĩkorwo ũranyenda tondũ nĩ wanjiguĩte coro rĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩeri ĩtatũ ya attachment ĩgathira rĩ nĩ ũkanyenda rĩngĩ so I am looking no menya airĩtu a thikũ ici airĩtu aingĩ reke ndie kuga thikũ ici tondũ ti othe they love you for what you are and what you are. no what you are not who you are reke ngwĩre Marakienda mundu tondu ndina anake ndikumagweta indi ndangimera atiriri mumenye riu tondu murona TV-ini na mukoneka guko na makamera mwendwo ni ahiki ni na thuti na tai aria mageka pistol camera ino ya ku sign out PTC riu nie njugaga angĩkorwo ndũngĩnyenda for who I am and you want me for what I am nĩ ngweterera number 2 niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno gũcetwo itebangĩte tondũ ndingĩenda kũgatuĩka mũndũ nĩ cingumatha nĩ ũndũ wa gakũre wanyita I would never want number 3 karo itũ nĩ ahete irio kuma ndĩ class 3 sure no ndĩmũrehere mũndũ wa ndĩmwĩre atĩ ongerera thani ya mũtumia nĩ oka Mcoka murehe kana mwana oka ndĩmwĩre rĩu ningĩ mwana nĩ oka tũgũre pampers so I want to plan then find a person who will love me for who you are who I am not what I am reke ngwĩre tarĩu nona niĩ nĩ ngũĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩkũmenyire hĩndĩ ĩyo ndamenye wĩ wa gwitũ na wĩ witũ no reke ngwĩre andũ aingĩ makwendaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩkaga reke ngwĩre ũmũthĩ ũngiuma kũu ũkoragwo kana ũhinge kanya kohoro uge nĩ gakũnogia mathimũ icio wonaga itingĩũka ũngĩũria kana thimũ yaku nĩ yathũkire tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ coro ndacemanirie na mũndũ warĩ mũmbunge ndigũkwĩra nĩ kũ tondũ nĩakũmenyeka aranjĩrire kiugo kĩu na ti tene nĩ last week aranjĩrire niĩ wa mbũi thimũ yakwa nĩ ninaga kiumia ĩhũrĩtwo nĩ andũ erĩ na nĩ a family yes tondũ aingĩ arĩa makwendete ithuĩ tũkwendete tondũ nĩ tũkũĩ wambũi ũmũthĩ ona ũngĩthĩna ndingĩũka ndũrĩ wa gwitũ wanyita na tigũthĩna ĩ tua mata na nĩkuo ndauga ũhoere ndonge mũno ndũngĩthĩna wagĩthĩna ndeithio nũ rĩu ĩ hau nao wagĩthĩna atĩa rĩu nĩwaigua so tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ coro tondũ nĩndĩragĩka nyamũ icio ndekaga inspirational stories tũ story twakũmĩrĩria andũ ka story ga gwĩtungĩra ka ndagĩka ithatũ no mũndũ nĩ araigua weka story ono kagwĩtagwo gakũre wanjaria my inbox was full are you dating do you have a husband a wife even if you have I want to be the second wife no reke ngwĩre ndauma coro inbox icio ndĩcionaga koguo ona wewe hau ũrĩ thaa ici ũmenye gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na gĩtĩ kĩu gĩikaragĩra na gĩtĩ kĩu gĩikaragĩra ũmenye nĩ gĩkoragwo gĩikarĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno ũtanoka na hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo hĩndĩ kũu ũrĩ thaa ici hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo no kwarĩ andũ angĩ koguo wĩbange ũtanamba gũcetwo tondũ angĩkorwo makwendaga nĩ ũrĩa wĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩkanyihanyiha ya gwĩka ũguo wĩkaga na wage ma gwĩka ũguo wĩkaga tondũ ndũkamona so I am planning and I'm also looking for a person who will love me for who I am and not what I am or what I do ndĩrenda ũrore kamera ĩno warie na your future boss ũrĩa tũtoĩ nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makuona rũgano rũrũ na kũrĩ ũkuona atĩrĩ nĩma mwanake ũcio nĩ araiguĩka ena wendi nĩ kanya agĩte kũheo na mwanake ũyũ no eke ũũ taria na your future boss ũhĩtũkũhĩtũkĩra kamera mwĩre niĩ rĩ ndĩgakure wanjaria no njĩke ũũ no voice over icio ciothe ũragwetera tagweta rĩu rĩ I want to address my future boss with a lot of humility nĩ kwĩnyihia njuge atĩrĩrĩ never judge a person when you have not tested them tondũ ũcio manjĩraga ũguo manjĩraga Wambũi rĩ matiahete ũguo ngaremwo no mũndũ ũcio ena perception yake nĩwanyita atĩ we ndũngĩka kwanza arakuonera raini-inĩ ya audition agakwĩra we uma tondũ already he or she has a mentality atĩ ndũngĩhota gwĩka no mũndũ ũcio ndakũgeretie njĩre boss wakwa atĩrĩrĩ I am a very good voice over artist
Wow. And I am also a very good mugithi presenter. Na ndigo ciona cio yakwa no ibatare producer tondu ni maundu ma mugithi mothe me mutwe no mundu ndakihuragira ndebe njuge angikorwo no ukenio ni uria njikaga kana uria ngika just reke njuge ona no njuge acio manyimaga wira nio magiritie hikanie tondu korwo ndi wira ni ingihikanitie tondu ndirenda ku burden uria underete na mirigo yakwa. So igiona wira no hote ku move into that other level. Na jaririe my future bosses all head of radios no de magwete digana Future, you don't know where you're going to be. Oh yeah, do you know? So I want to talk to them. Dimere, try me before you judge me. That's all I can say. Yeah. Na no njetĩkĩrie njuge ũguo ngugĩte nĩ ngoragwo na initiative ya gũteithia andũ arĩa makoragwo na wathe wa kũnyitĩrĩra kahinda kanini na kahinda kanene. Tondũ niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, Wambui nĩ kũrĩ andũ me ngoro ya gũteithia no matirĩ resources. No nĩ kũrĩ andũ me resources mũno no ndũkaigua mũndũ ũcio na foundation, mũndũ ũcio nĩ ekaga ona ndũmenya mbia ciake ithiakũ. Na ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhe maũndũ manene itangĩhota atĩ ngwĩre atĩ nĩ ngũgũtwarĩra mwana India ageko transplant anga nĩ ngũgwakĩra nyũmba. I don't do that. Niĩ njĩkaga harĩa capacity yakwa ĩngĩkinya na niĩ njangithagia mbia no for now tondũ ndikĩrĩrĩtwa no Ngai nĩ akũnginyia hau Nĩ ũkũgĩa njangĩragwo nĩ arĩa manjũĩ na niĩ nĩ acio manjangagira ndathi kuria ndathi ni ndemaikagiria mbica cia kuria nyuma so ni njangithagia ngatwara diapers cia adult diapers. You registered maybe an organization? No, I do it on my own. Na reke ndaririe why I changisha ni Wambui nigetha mungurire wheelchair automatically. That wheelchair is 100,000. Okay? Sure. And it took me 4 years to get a wheelchair. Na ndina mundu tawe ndina mundu ta andu aria othe mani hostire thini wa radio cia uhindire ndeka mucango ucio. Yes? No, ona ndina all that connection. It took me 4 years to buy that wheelchair. So there is that person pero wegithe nduthia kahinda. Oh yes. No thia kahinda to ni urakaigua riu he mundu utathiaga na ndathiaga to ndatiroka athi guthie to ndarakaigua. So wewe uria atiri uthia kahinda maita maigana imagine he mundu uthia kahinda no ndarakaigua na ndu ucio ni ndirageria guteithia espa nao tondu ndaugire ni ndigwika maundu manene itangihota kuhingia ni promise mundu ni ngugwikira ona ndare mwatone na grudge reke njangithie ndware diaper Ngai angikandeithia gwakira mundu hindi ria ngagia mbia ri ucio gakorwo wi wendi wakwa no tithire. When you koragwo na challenges cia guthie kahinda mundu gutwaraga kana ni aca ni ndikorwo na challenges Ngai ni anjigwiriire tha no ni njui andu ingi muno niwe witwaraga na wheelchair. Yes. No kioro ni set uria kia disabled kana yes ama kana no ici cia kawaida aca cia kawaida by kawaida what do you mean pitratini ndingihota kutumira nima tondu ni ngubatara gu squat na ndingihota so no nginya iko gikioro kio kiki gia guikarira kiu no thie kiu no thie no nginya gikorwo na cuma ici cia mwena cia kwenyitirira ona kiria ndina kio nyumba gitire. Okay, na ni uthiaga wega, you have no strains. I have no strains. Okay. So ni ngota kwiruta wheelchair na ndicokie Ngai ni anjigwiriire tha. Amen. So ucio niguo ndireka for now na niguo ndirera acio kunjirite ni address atiriri angikorwo ndirateithia andu acio itari wira imagine ngikire wira I can set some money njuge atiriri out of whatever you are giving me ni ngota gushare na andu acio wanyita tondu ni gukona projects nyingi ni iguaga andu ni marakirwo nyu ni ndirenda gukofia mundu. This is my own project. It's a diaper drive na ni gutiri handu iradeithia ni mwenyewe because I don't use diapers. So I don't do it for myself. You are doing it for I do it for others. Tondu it took me 4 years to get a wheelchair. Now imagine that person who is going to the toilet without feeling it. No imagine we uthia kahinda maita maigana mundu ucio ona ni ali limit kunywa mai kana kunywa soda to ndenda kwihehia tondu ringi kuraihu na muci. So ugakora mundu uramwitira soda na ndagenywa to nereka mathabu mariri ndanywa soda no ri ndethira kahinda ri ngikora ni hehire ingigakinya muci what happens
Eka undu urona hihi ta twarugirira ungienda gukagweta tukirikia. Ngwendaga o kuika breakdown ya diaper icio diaper imwe ri ya adult diaper ri iko na packs ithathatu na diaper ino ri ni 5,000 wanyita na diaper ici ithathatu ri mundu riu hirira kwina heho ri mundu ni ukoraga muthenya umwe ni atumira diaper ithatu so gakora diaper ici ithathatu cia 5,000 ri ni thikũ igĩrĩ na mweri ukona thikũ 31 koguo thikũ icio igĩrĩ ndanateithĩka but ona ingĩona mũndũ ũkũhe bundles ndĩmatwarĩre niĩ Ngai nĩandeithĩtie ndirararĩra no ndĩrenda gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ ũcio no ũndũ ũrĩa ndĩreka kamũira Ngai hingũrĩte mĩrango ĩyo ĩngĩ amen na nĩagũkũhingũrĩra nĩyo njugaga nĩyo sadaka yakwa nĩagũkũhingũrĩra tondũ nawe nĩ ũramũtungata ũgatungata andũ ake ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga mũteithia wa mũthĩni kana mũndũ ũcio ũtarehota nĩ Ngai agwatagia ngwatio tũkĩrĩkia nĩngũkorwo ngũgĩteithia na ndĩmere magũ-subscribe oh yes tondũ gũtirĩ mũndũ wenjaga igoti na gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ ndiũĩ ngagũbatara kũ wamba ireke ngwĩre korwo ndwathikĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ndabatara gũthikĩrĩria korwo ndũkire kwanyu ũkĩnjĩra we are busy we have a get together no ũkona ningĩ akuire pole you understand so niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ thaa ici gĩkĩ nĩkĩo Ngai akũhete and sometimes you don't even do this for money no gũkorwo na YouTube na ndĩanjĩtie gũkũrĩha but do this na subscription ĩyo rĩ ona ndĩrarĩhio wanyita you just press that red button na ĩgakwĩra subscribe wanyita na nĩ gũkorwo mũnyitĩrĩire na nĩ gũkorwo mũkũrĩtie Ngai wa muoyo mũrathime na mũtũrie amen no wagenia no wega muno nĩ kũhoera andũ aya makorwo makĩnyitĩrĩra nĩ ndanyiha muno tumĩte haraya na no tũgũthiĩ haraya na Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ na nĩ wega muno nĩ kũmenya atĩ kwĩ Ngai ũcio ũgũkinyĩtie hau agũkinyĩtie kwĩ Ngai amen haya mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ngwĩciria nĩ waigua ũira mũtheru ũira ũrauma ngoro gĩtina ya Gakure wanjaria nĩkĩ tondũ Gakure nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno nĩ waigua anathiĩ gwetha mawĩra akerwo we amba ũthiĩ wethe magũrũ amba ũthiĩ ũke ũkĩtwaraga mũndũ mũgima mũndũ gũikarĩire wabici handũ ahetwo wĩra no ũrĩa woka gwetha wĩra amũkora aramwĩra wethiĩ wethe magũrũ ithuĩ tu reke tuge atĩ nĩ Ngai ũtũkinyĩtie haha atũkinyĩtie na ngũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũcagũra mũtambo ũyũ wa Kanyaka Ũhoro TV gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra subscribe ĩtĩkĩra nginya kũ-like ĩtĩkĩra nginya gũ-share na nĩ wega mũno Ngai wa muoyo amũrathime na amũtũrie ndĩmũcokeria ngatho o rĩngĩ na ngwĩre wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.